Nĩ mbirarũ bũrũri wa Kenya magicoka kuma bũrũri wa South Sudan. Ikundi kĩa mbere kĩa mbirarũ 100 kirakinyire muthenya wa ira. Mbirarũ aya makoretwo bũrũri-inĩ ũcio kũgeria gũcokia thayũ thutha wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo kuma mwaka wa 2013. Maracoka gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa President Kenyatta kũrakario nĩ ikinya rĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ya kũbuta wĩra abithaa mũnene ũrĩa ũrarũgamĩrĩire mbirarũ aya bũrũri-inĩ ũcio wa South Sudan. Lieutenant Kimani Ondieki arũgamirio wĩra thutha wa ũthuthuria wa ngwatanĩro ya mabũrũri kuonania atĩ nĩ agire gũtongoria mũtaratara wa kũgitĩra mũingĩ thutha wa mũkawa wa Juba gũtharĩkĩrwo mweri wa 7 mwaka ũyũ. Following what happened last week, then it was imperative that the mission of South Sudan following the leadership of our country is deemed prudent to be pulled out. Thirikari ya Kenya ndĩamenyithirio igũrũ rĩa ikinya rĩrĩ kũhetũkĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo bũrũri ũroire ikinya rĩa kũrutũrũra mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio. Mbirarũ othe 1,000 arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ megũcoka Kenya. Ũhoro nĩ watũmire Kenya ĩnyite mwaria wa Riek Machar nĩwe James Gadet na kũmũcokia kwao kũrĩa aikirio ngono orĩo nĩ thirikari ya Salva Kiir. Mbara ĩrĩa ĩkoretwo kũu nĩ ĩtũmĩte mamirioni ma mũingĩ ũrĩa bũrũri-inĩ ũcio magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo kana nginya kũragwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.